Thutha wa mathaa matanyiheire mana ma gweterera uria wari gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kinyie wabici-ini cia kamiti ya kuhurana na ungumania EACC guku Nairobi ta uria arathitwo ni kamiti ino, wa Iria ndaigana gwikinyia guku, no mawakiri yake aria ni Eugene Wamalwa, James Orengo, Ndegwa Njiru na Dan Manzo nimekinyirie na magia na giikaro na EACC, giikaro kiria gikinyanirie ati wa Iria agekinya wabici-ini ici muthenya wa rucio. We have agreed that they will hold their horses until we bring Governor wa Iria here tomorrow morning, and then subsequently proceed to court. We were hosting Governor Mwangi wa Iria in Western yesterday, on Sunday. We were invited to a church in Bumini Catholic Church in Mumias East, Kakamega County, and the harassment began there. Although the police were in hot pursuit, that the commission has been reasonable and agrees with that unless there is a summon. You can always present yourself as a free Kenyan and go through the process. Governor uyu wa mbere wa Murang'a na andu angi mugwanja marakuruhanio na ungumania wa kigina gia county kia muigana wa ciringi milioni 140. Ungumania uria urerekana wahanĩkire gatagati ka mwaka wa 2014 na 2016 riria wa Iria ari matamu-ini ma wathani. This is something which if it were to ever happen would have happened 10 years ago, but for some reasons it never did. It never came into any audit, but now that it is here, he's more than willing to explain himself. He was not under arrest, there was no summon, and there was no warrant. There's no need for this intimidation or harassment. One is assumed innocent until proven guilty. Muthenya wa rucio wa Iria ni atanyitwo gugacokia ciuria cia kana ni ugumirie mbeca ici ta uria riboti ya mutongoria wa thitango cia muingi yonanitie. Every Kenyan is presumed innocent unless proven guilty. And they still want to give our undertaking and to tell the country not to be anxious of anything. This is a legal process that will run its full course. Ihinda-inĩ oro riu nake uria wari muikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa museums guku bũrũri-inĩ Mzalendo Gĩbunja ni akinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani guku Nairobi mbere ya mũcirithania Victor Wahumile thutha wa gũkuruhanio na ngukumio ya ciringi milioni 491. No Gĩbunja na andũ angĩ ana arĩa mathitangĩtwo hamwe nao ni mareganire na thitango ici. Each accused is hereby ordered to deposit his travel documents with the court. Number 3, upon disclosure, none of the accused persons should make any attempt to contact witnesses. Hamwe na thitango iria mathomeirwo ni mahitia ma gũbanga ungumania, kũhũthĩra wabici yake ũru, ũthambia wa mbeca, kwaga ũigĩrĩrĩki wa kĩmbeca gatagati-inĩ ka mangĩ. Mahitia marĩa marerĩkana matabanirio gatagati ka mwaka wa 2016 na mwaka wa 2022, no atano aya nĩ marekereirio na bodi ya ciringi milioni 10 oro mũndũ kana ciringi milioni 5 mbeca baribari, magĩeterera tarĩki 2 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ rĩrĩa cira wao kagwetwo rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.